Samũeli wa mbere, gĩcunjĩ gĩa 18. Thuutha wa Daudi kũrĩkia kwaria na Saũlũ, Jonathani akiumĩrania ngoro na Daudi, akĩmwenda o ta ũrĩa eyendete we mwene. Kuuma mũthenya ũcio Saũlũ akĩiga Daudi gwake, na ndaarekire acooke kũinũka mũciĩ gwa ithe. Nake Jonathani akĩgĩa kĩrĩkanĩro na Daudi, nĩ ũndũ nĩamwendete o ta ũrĩa eyendete we mwene. Jonathani akĩruta nguo ĩrĩa ndaaya yake ya igũrũ ĩrĩa ehumbĩte, akĩmĩhe Daudi, hamwe na kanjũ yake, na rũhiũ rwake rwa njora, na ũta wake na mũcibi wake. Ũrĩa wothe Saũlũ aatũmaga Daudi ageeke, nĩawĩkaga ũkagaacĩra, nginya Saũlũ akĩmũtua mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbũtũ cia ita. Ũndũ ũcio ũgĩkenia andũ othe, na ũgĩkenia anene a Saũlũ o nao. Rĩrĩa andũ mainũkaga thuutha wa Daudi kũũraga Mũfilisti ũcio-rĩ, andũ-a-nja makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli makĩinaga na makĩrũgarũgaga, nĩguo magatũnge Mũthamaki Saũlũ marĩ na tũhembe na inanda, makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Makĩrũgarũgaga, makĩina atĩrĩ: Saũlũ nĩeyũragĩire andũ 1,000,000, nake Daudi akeyũragĩra andũ 10,000 maingĩ. Saũlũ nĩarakarire mũno, ikũngũiya rĩu rĩkĩmũiguithia ũiru mũno. Agĩĩciiria atĩrĩ, marahe Daudi ũhootani wa kũũraga andũ 10,000 maingĩ, no niĩ ngooraga o 1,000 nini. Agĩtigĩtie ũndũ ũngĩ ũrĩkũ, tiga kwĩyoera ũthamaki. Na kuuma hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩambĩrĩria kũiguĩra Daudi ũiru na kũmwĩkũũa. Mũthenya ũyũ ũngĩ roho mũũru uumĩte kũrĩ Ngai ũgĩũka na hinya mũno igũrũ rĩa Saũlũ. Nake akĩambĩrĩria kwaria ta mũgũrũki arĩ nyũmba yake thĩinĩ. Daudi aahũũraga kĩnanda kĩa mũgeeto o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Saũlũ aarĩ na itimũ guoko, nake akĩmũikĩria eĩrĩte atĩrĩ, ngũtheecithania Daudi na rũthingo. Nowe Daudi akĩmweherera maita meerĩ akiuma harĩ we. Saũlũ nĩetigĩrĩte Daudi, nĩ ũndũ Jehova aarĩ hamwe na Daudi, no nĩatiganĩirie Saũlũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩeheria Daudi harĩ we, akĩmũtua mũnene wa thigari 1,000, nake Daudi agatongoragia mbũtũ icio kũu ita-inĩ ciao. Ũndũ o wothe ũrĩa ekaga nĩwagaacagĩra, nĩ ũndũ Jehova aarĩ hamwe nake. Rĩrĩa Saũlũ onire ũrĩa Daudi agaacĩire, akĩmwĩtigĩra. No andũ othe a Isiraeli na Juda nĩmendete Daudi, nĩ ũndũ nĩamatongoragia kũu ita-inĩ ciao. Saũlũ akĩĩra Daudi atĩrĩ, ũyũ nĩ Merabu, mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ. Nĩwe ngũkũhe ũmũhikie, wee ndungatĩra na ũcamba na ũhũũrane mbaara cia Jehova. Nĩ ũndũ Saũlũ eĩrire atĩrĩ, niĩ ndikũmũũkĩrĩra na guoko gwakwa. Afilisti nĩmeke ũguo arĩ o. No Daudi akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ngĩrĩ ũ, nayo nyũmba yakwa kana mũhĩrĩga wa baba thĩinĩ wa Isiraeli ũkĩrĩ kĩ, atĩ nĩguo niĩ nduĩke mũthoni-we wa mũthamaki? Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa Merabu, mwarĩ wa Saũlũ kũnengerwo Daudi-rĩ, akĩneanwo ahikio nĩ Adirieli wa Mehola. Na rĩrĩ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ nĩendete Daudi, na rĩrĩa meerire Saũlũ ũhoro ũcio, agĩkena. Nake agĩĩciiria atĩrĩ, nĩngũmũhe we, nĩguo atuĩke mũtego harĩ we, nĩguo guoko kwa Afilisti kũmũũkĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ akĩĩra Daudi atĩrĩ, rĩu ũrĩ na mweke wa keerĩ wa gũtuĩka mũthoni wakwa. Ningĩ Saũlũ agĩatha ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, arĩriai Daudi keheri-inĩ, mũmwĩre atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩakenetio nĩwe na ndungata ciake ciothe nĩikwendete, rĩu gĩtuĩke mũthoni-we. Nao magĩcookera ciugo icio kũrĩ Daudi. No Daudi akiuga atĩrĩ, mũgwĩciiria nĩ ũndũ mũnini gũtuĩka mũthoni-we wa mũthamaki? Niĩ ndĩ mũndũ mũthĩĩni na ndiũĩkaine. Rĩrĩa ndungata cia Saũlũ ciamwĩrire ũrĩa Daudi oiga-rĩ, Saũlũ agĩcookia atĩrĩ, ĩrai Daudi atĩrĩ, mũthamaki ndekwenda irĩhi rĩngĩ o rĩothe rĩa rũracio, o tiga ikonde cia nyama 100 cia Afilisti, nĩguo arĩhĩrio kũrĩ thũ ciake. Mũbango wa Saũlũ warĩ atĩ Daudi oragwo nĩ Afilisti. Rĩrĩa ndungata cierire Daudi maũndũ macio-rĩ, Daudi agĩkenio nĩ ũhoro wa gũtuĩka mũthoni-we wa mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mbere ya ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo rĩtanathira-rĩ, Daudi na andũ ake makiumagara, makĩũraga Afilisti 200. Akĩrehe ikonde ciao cia nyama, na agĩcineana ciothe kũrĩ mũthamaki nĩgeetha atuĩke mũthoni-we. Saũlũ agĩcooka akĩmũnengera Mikali mũirĩtu wake nĩguo amũhikie. Rĩrĩa Saũlũ aamenyire atĩ Jehova aarĩ hamwe na Daudi,
na atĩ mwarĩ Mikali nĩendete Daudi-rĩ, Saũlũ agĩkĩrĩrĩria kũmwĩtigĩra, nake agĩtũũra arĩ thũ yake matukũ make marĩa maatigaire. Anene a ita cia Afilisti magĩthiĩ o na mbere mbaara-inĩ, na o rĩrĩa rĩothe meekaga ũguo, Daudi agĩthiĩ na mbere kũgĩa na ũhootani gũkĩra anene acio angĩ a Saũlũ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩkĩmenyeka mũno.